Liuma ihinda rĩa mathaa mana ma nditimurano gatagati ka maabitha borithi na akui ya ngari cia muingi, undu uria ucungiriirie maabitha borithi kuhuthira rĩera rĩa kuruta maithori kuharagania ene matatu. Amwe wa matereba na makanga mekorire haceke thutha wa gũikio ngono guku imwe cia ngari ciao igĩkũrwo namba. Kuringana na atongoria rũhonge rwa ũkui wa muingi gĩtarũ kĩa gatagati ka Rift Valley, thitango iria makorirwo magĩthamirio itirĩ na motungata ma bata ta maĩ na cioro. Makĩria nĩ matetete nĩ mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo rĩ thitango-inĩ ici, makiuga nĩ ũgwati makĩria harĩ gũtherema kwa homa ya coronavirus. Kasirika sana na hii county government kwa sababu imeonyesha ni kama haina haja na huyu mtu wa kawaida, na sisi hakuna mahali penye tumesema tukuje tupatiwe chakula. Sisi tunajitafutia polepole. Mahali tulikuwa kwa stage, tulikuwa na maji, tulikuwa na choo, tulikuwa na ofisi, tulikuwa na mahali pa abiria kujikinga. Alafu tukakuja tukatolewa tukapelekwa kwa shamba. Pale gari zinakwama, gari zinaharibu spring, hakuna choo. Ukinyeria riu mihang'o ya Ukuui ni icokereirie thutha wa county commissioner kwiranira kugĩa na gĩikaro na ene ngari ici mothe wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Na tuko tayari kufanya hii mambo mpaka hata kama ni mwaka mzima, mpaka tupate haki yetu. Hatutakubali kuendelea kukaa hivi, tuendelee kuumizwa na mtu ambaye analipo mshahara. Sisi hatulipwi na mtu. Sisi tunalipo kweli? Sisi tunajilipa, tunajitafutia chakula, tunajitafutia, tunalipa manyumba, tunalipa mambo mingi sana. Ngari cia ũkui wa muingi ciarutururirwo gatagati wa tauni ciumia 3 hĩtũku nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa muingi tauni-inĩ gatagati itemi-inĩ rĩa kũnyihia gũtherema kwa homa ya coronavirus. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.